Gĩtwarĩrie ũhoro wĩgiĩ ngombo iria Kenya ĩreingĩria thĩinĩ wacio. Ũngĩnyita ngathĩti ya Daily Nation, ũthiĩ karatathi ka namba 6 karĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩna mũbango na mũtaratara wa gũkomba mbeca ingĩ ciringi birioni 100. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa birioni ici 100 gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩrwo kũrĩha thirĩ ũrĩa twĩ naguo, tondũ gũgĩkinya mũico wa mweri ũyũ tũrorete, mweri wa gatatũ, thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩha rũni ciringi birioni 78 na mirioni 700. Koguo nĩ arenda mũndũ ũgwĩtwo CS Henry Rotich nĩ arenda athiĩ akombe ciringi birioni 100, anyite ciringi birioni 78 athiĩ arĩhe thirĩ icio ingĩ ciatigarwo nacio citwarwo kĩndũ gĩtagwo development. Na tũrĩ oro hau rĩ, nĩ gũkorwo ĩkĩhingũrĩra Kenya mĩeke ĩngĩ ya gũkomba makĩria. Gũkomba gũkũ rĩu harĩa gũkinyĩte rĩ, we nĩ ũkuona ta gũtige nĩ ta gũkinyĩte handũ gũgatindĩkĩrĩria mũkenya rũthingo-inĩ, nĩ tũkinyĩtie mũthia. Na tũrĩ oro hau tũrie atĩrĩrĩ, macũngĩrĩra ma gũkoragwo tũgĩkomba mbeca gĩthemba gĩkĩ ithuĩ twĩ ta bũrũri rĩ, macũngĩrĩra nĩ marĩkũ? Trade itũ ĩhana atĩa? Ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Ikonya agĩ complain mũno ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo CS Munya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ma trade maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũrarĩrĩrie rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũmenye bũrũri witũ ũrorete nakũ, economy itũ ĩ hakuhĩ kũhagũka ĩ kana gũporomoka ĩ, kana tũrorete nakũ twathiĩ direction ĩno ya gũkomba. Namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũrakomba tara tũthiĩ tũkarĩhe branch. Oro mutinora murana buru wa ndunguri. Out of 100 billion, 78 no wakiriha mathire. 22 billion ni kamaji kaigana atia kangĩ sustain project cigana, tondu waigana ho tũ gũtwara thĩinĩ wa development ũngĩ sustain project cigana na 22 b kaĩ tondu no ciake mabara ma Kiambu guothe gũthiĩ. No ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mbũrũ wa ndung'u, as we stand ũmũthĩ gũtirĩ mũmbunge ũrĩ wacemania na ndururu na mwaka ũrorete gũthira ya financial year. Gũtirĩ mũmbunge ũrĩ wacemania na ndururu, gũtirĩ disbursement ciona 10 ĩrĩa yarĩmĩtwo CDF kana CDF kana mĩcara. No ndĩraria ũhoro wa CDF. Ngũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩ almost the last quarter tũthiĩ tũthome budget na CDF ndĩrĩ ĩra allocate ona 10, ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndakũria atĩrĩ, ici 22 b igũ sustain kĩ? Kaĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte nginya angĩkorwo rĩu tũkũrĩra ena mathirĩ. No we mheshimiwa ũkoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget. Yes. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũthondekaga, inyuĩ nĩ inyuĩ mũapprovaga budget ya bũrũri. Yeah. Mũkĩrora budget ici cia bũrũri na ũrĩa executive yugĩte ĩkauga tũrenda kũhũthĩra mbeca ũũ rĩ, na thĩinĩ wa budget ĩyo nĩ mũkoragwo mwĩrĩtwo atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ nĩcio tũrĩhũthagĩra gũthiĩ kũrĩha mathirĩ, na ithuĩ rĩ tũrenda kũruta mbeca cigana ũna kuma area fulani nĩgetha tũkorwo tũihũrĩrĩirie kĩondo gĩkĩ gitũ. Harĩa budget-inĩ rĩ, kaĩ mũtaregaga muge mbeca iria hihi tũrarĩha na mathirĩ, either twambe tũrĩhe mathirĩ tũtigane na development, kana twambe twĩke development ya andũ arĩa maratũnegenia ũhoro wa mathirĩ mathiĩ na mbere na kũnegena. Mbũrũ wa ndung'u wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa treasury yoka ikara haha thĩ ĩmũheaga projections ciramuonia maũndũ mothe nĩ me maũndũ mothe nĩ sure sure, na gũtirĩ handũ mabaktaga magakomba. Rĩu ici nĩ ng'ano cia marimũ ndĩraigua. Ona to gwĩka, you see, reke ngwĩre harĩa andũ aya makoragwo me handcuffed, because the budget making process nĩ ĩmwe ya government na county government. Hingo ĩrĩa CS kana waziri in charge of finance aikara thĩ na andũ ake mathondeka budget na andũ na arehwo to the budget committee, ona mwĩka public participation na mwĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, watho PFM Act ĩraiga mwĩtĩkĩrĩrio gũcenjia only 1%. 1% of that budget. Gũtirĩ ũndũ mũnene mũngĩhota kũmĩka. You can only change 1%. That is kũruta kavoti gaka kanini rĩngĩ ũtware haha kana kĩ. Number 2, projections iria makoragwo mekĩte kĩndũ gĩtagwo revenue projections, makuonagia maũndũ so real atĩ tweka ũũ nĩ tũkuona mbeca, tweka ũũ tũkuona mbeca, tweka ũũ tũkuona mbeca. But ũgacoka ũgakora nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ matararĩ mabange wega na nĩ maũndũ not attainable. That is why ũkoraga rĩrĩ nĩ gwekwo supplementary budget nginya 3, na ti supplementary budget atĩ tondũ nĩ kwagĩa na mbeca nyingĩ nĩkĩo tũrenda kuongerera atĩ projects mbeca. Aca kwagĩa twĩka ũgakora kũrekwo supplementary budget, so nĩ kwagĩa na shortfall ya revenue projections. That is what I ndĩrenda kuga mostly in the national budget nĩguo tũkoretwo tũkĩona supplementary budget ciroka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo shortfalls in what we projected nĩ tũkũ raise revenue. Be that as in may, mũtugo mwega wa gũkomba ona mĩtũrĩre-inĩ itũ hingũra mũndũ akombaga ĩ Ũkombaga ũgatwara mbeca kũndũ atĩ return on that investment nĩ ĩkũhota kũrĩha thirĩ ũyũ. Thirĩ ũyũ. Hingo ĩrĩa tũkombete mbeca mbere ĩyo ĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twĩkĩte na kana mo mau maũndũ twekire ĩ nĩ mahotete gũkorwo mo mwenyewe nĩ mararĩha thirĩ ũrĩa twekire atĩ SGR twaka SGR nginya hau tũkinyĩte ĩ, is it making enough money to even sustain itself nĩgetha ĩcoke ĩrĩhe thirĩ rũu? Is it a project that is worth? Alright, hingo twaka barabara, twaiga tũgwaka barabara ya kuma rari gũthiĩ kũndũ kũna ĩ, barabara ya no gũkorwo atĩrĩrĩ, twamĩaka kuma point A to point B nĩ ĩkũhingũrĩra arĩmi gũkũ mahote kũrehe indo ciao thoko-inĩ na ithuĩ tũmarĩhie igoti rĩrĩa tũkũhota kũrĩha naguo thirĩ ũrĩkũ. Ũcio wa bara. So every project that you put your money in, no nginya ũkorwo ũkĩrora atĩrĩrĩ, economically ĩgũteithia itũra rĩu atĩa, in as much as nĩ ĩgũkũhingũra ĩ, ũkũhota gũtap kĩ kuma hau nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Coka haha Kũrĩha kũrĩha thirĩ. mathirĩ rĩu. Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Rĩu koguo ĩ, mũtugo ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ rĩrĩ, nĩ mũtugo wa gũkomba rũni twĩke maũndũ matangĩtũteithia na matangĩteithia kũrĩha rũni rũrĩkũ rũrĩa. Tondũ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, marũni matwaka okorwo nĩ ũhoro wa development, twaria ũhoro wa development ĩ, tũngĩraria ũhoro wa development iria rĩrĩ, nĩ tũĩ kũndũ kũna nĩ kũrĩ potential ya ũrĩmi, kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ nĩ maĩ. So if we do a dam na tũ empower andũ aya kũrĩma, nĩ mekũhota gũthondeka ũtonga na tuone ucuru wa No kũhota ũguo kũrĩha tiguo mbeca. Thirikari ĩkĩte, to be very honest, Ikonya, tondũ kũrĩa ta rĩu thĩinĩ wa Mount Kenya region, na inyuĩ no inyuĩ mũkaga haha mũgatwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe tũgakiraga nĩgetha tũkona gatuma gĩkũ, tũkauga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, hena damu ĩno ĩretwo ka Karimeno. Karimeno. Kwĩna damu ya Karimeno kũrĩa Kĩrĩnyaga, kwĩ damu ĩngĩ ĩrakwo Nyandarua, ngwĩciria kwĩna damu ĩrakwo, kwĩna damu nyingĩ mũno ciĩkĩtwo, na tũkona nginya Naikuru kwĩna damu ĩrakwo. Maũndũ macio marĩa mothe mekĩtwo rĩ, ti maũndũ macio ma development marĩa maratũma thirikari ĩbocwo kũingĩra ningĩ thĩinĩ, gũthiĩ ningĩ mabengi-inĩ, ĩthiĩ ĩgakombe mbeca ingĩ? Nĩ ma development ũrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũ invest mbeca nyingĩ makĩria na kũ empower mũndũ ũrĩa wareherwo project, tondũ hingo ũrarehe demu ĩ, no nginya ũkorwo wĩkĩte feasibility study atĩ ũroka immediately demu ĩkĩgĩa in place nĩ ũhotete kũ sensitize andũ aya na kũmabanga, nĩ ũmahete mbegũ, nĩ ũmonetie gũthondeka mĩgũnda na kĩ na kĩ. Tondũ ũngĩrehe demu tũcoke rĩu nyingĩ wambe ũmĩtige hau, andũ aya makorwo atĩ no ng'ombe mararĩithia, mũndũ ahũra ng'ombe yake yũke ĩnyue maĩ peke yake ĩ, then mbeca icio nĩ njega, nĩ ciathiĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩire, no return on that investment tondũ hingo ĩrĩa wa invest wendaga rĩrĩ return cia kwambia kuona hau hau ĩ, atĩ woka na project ĩno nĩgetha immediately, in as much as wamahe maĩ ma kũnyua na kĩ, nĩ kwambia kũgĩa na ũrĩmi immediately, atĩ within a year nĩ tũkwambia kũgĩa na kĩ na results. Tũrathire tũrarĩma mbembe ĩka 1 million, gwathire atĩa na To tũgĩetereire magetha. No ũngĩrora rĩ, outcome ũngĩrora rĩ, ũhoro wa garana, ũrore projection iria ciarĩ kuo rĩ na result iria cionekire rĩ, akĩrĩ gĩkuo na toro. Ũga spend billions of money, ũgacoka ũgakorwo atĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩa kũgethwo kũu ona nĩ kĩndũ gĩtangĩhota. Tũtiĩkĩraga ciringi 15 bilioni hau, mheshimiwa, o mwaka, o mwaka, o mwaka thĩinĩ wa garana kuraru ĩyo? But Na ũguo ndĩroria atĩrĩrĩ, That's a we big still mess. have a problem of food security. No tũragrapple na issue ya rĩrĩ ya atĩ mbembe, tũtirĩ na mbembe na iria cioneka, iria cirĩmĩtwo nĩ arĩmi na gũkũ, we are not even able to buy. Gathaia. Na nĩtwahingũrire, nĩtwatũmire market flood na maũndũ na mbembe cia kuma kũndũ kũngĩ, nginya mũrĩmi witũ we mwenyewe tira, I mean, Appetite itũ ya ũthii wa na mbere rĩ, appetite itũ ya kuona mabarabara, ta rĩu gwitũ ndindaga ngĩnegena ũhoro wa bara, ngauga ĩhĩ, gũtirĩ na bara ĩno, gũtirĩ na bara ĩno, gũtirĩ na bara ĩno, gũtirĩ na bara no ĩno. nĩ tũgeretie. Hau ĩ no Na reke nyambe ngwĩre, tutafika hapo. he ũndũ tũkwaragia na Gakuya haha mbere ya tũkĩte haha na Gathaia haha, ũhoro ũcio, tondũ no wega maũndũ ma mothe tũkamanyitanagĩria hamwe. Project ici nyingĩ, tondũ nĩguo tũraria tũrakomba tũthiĩ twĩke project icio ĩ, what is the viability of those projects? Na nĩho ngũkaga ta rĩu Kiambu tũrekire atĩrĩrĩ, tũrona atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtũra tũheanaga contract cia maramu o mwaka, o mwaka, o mwaka, wamĩkĩra mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ĩrenda ũyũ ũngĩ nĩ ũyũ ĩrenda, ĩkĩre maramu ũyũ ũngĩ ĩngĩ. nĩ ĩreka. The question is, how viable is that? Tũrona atĩrĩrĩ, it is easier kũgũra equipment, ũgũre grader, ũgũre rũra, ũgũre backhoe, ũgũre marori, ũmaige hau, nĩgetha rĩrĩ barabara citũ ĩ, okorwo nĩ barabara ya gũthiĩ hanyu, ĩgoka itinga rĩa kaunti rĩkarĩma, rori cia kaunti igoka igaita maramu, ĩkamondwo, tũgathiĩ barabara ĩyo ĩngĩ, tweherie process ĩno ya gũ procure atĩ contractor, tũgĩka atĩ kũgũra contractor nĩ mĩeri 7, acoke ũngĩ atũmĩre mbeca nyingĩ, nĩ mũrĩmi nĩ kũmũrĩha kaba twĩkĩrage rami tũkaiga kwanyu, twekĩra kilomita ĩna, tũrekĩra kilomita 2. 2 o wodi, kilomita 2 cia rami o mwaka, within 4 years tũkorwo wodi na kilomita 8. Rĩu rĩ, That is na sustainable. nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, appetite itũ na nyota itũ ya kuona ũthii wa na mbere rĩ, nĩyo ĩracũngĩrĩria thirikari, nĩ ithuĩ tũratindĩkĩrĩria thirikari gũkorwo ĩgĩkomba gĩthemba gĩkĩ? Aca, hau bũrũ no ikũregana nawe. Ti Nĩkĩ? ithuĩ tũratindĩkĩrĩria thirikari. Tondu mibango yothe ĩkagwo nĩ executive toguo mheshimiwa Gakuya na mheshimiwa Nĩo moĩ gũtũkĩra. Nĩo moĩ gũtũkĩra na nĩo moĩ gũ prioritize mwaka ũyũ rĩ tũrenda gwĩka ũũ no ũũ no no rĩu Mbũrũ reke njoke hanini o harĩa twambĩrĩirie atĩ CS Rotich arenda gũkomba birioni 100 ahũthĩre birioni 78 kũrĩha thirĩ, birioni 22 nĩcio igwĩkĩrwo maũndũ-inĩ ma development. If that is a typical study then no tũkiuge atĩrĩrĩ arahũthĩra 78% ya kĩgĩna kĩrĩa enakĩo kũrĩha thirĩ, 22% ya kĩgĩna kĩrĩa enakĩo nĩ gĩa gwĩka maendeleo. Then we have a problem. Na ndũrĩte njugĩte ũguo twĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ especially na rũhonge rwitũ rwa treasury. Either policy iria ndirĩ mũ economist no kanini karĩa njũĩ ka economics nĩ atĩrĩrĩ either twĩna policy citarawaki na bũrũri ũyũ, economic policies iria tũrekĩra in place. Na bũrũri kana tũtirĩ tũraria ũhoro wa mbeca iria ciũraga gũkomba ti ũru. Tũgũkinya hau. Angĩkorwo gũkomba ti ũru, angĩkorwo ũgũkomba mbeca ũthiĩ ũ invest handũ hakũgĩa na a return on that investment nĩgetha mbeca icio cianjĩrĩrie kwĩrĩha. No rĩu harĩ thĩna ũngĩ naguo twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũconcentratĩte mũno gwaka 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 gwaka, no gũtirĩ mũndũ wĩyũragia atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩ twaka. No rĩu rĩ mũkenya wa kawaida Mbũrũ na Gathaia na Ikonya na Gakuya rĩ mũkenya wa kawaida we empowerĩtwo atĩa nĩgetha ahote kũ engage na economic activities ũkĩ engage na activity ĩrarehe mbeca nĩ ũrarĩha igoti, nĩ ndĩrarĩha igoti, ũrĩa ũngĩ nĩ ararĩha igoti. Tũngĩkorwo na akenya aingĩ marahota kũ engage na economic activities marahota kũrĩha igoti rĩ ona mũrigo ũyũ wa mathirĩ rĩ nĩ ũkũnyihanyiha. No rĩu look at what we are doing, ũgakora arĩmi a mbembe gũkũ rĩ nĩ ta kũragwo maroragwo nĩgetha andũ erĩ atatũ makarehe mbembe kuma Mexico na kuma kũrĩa kũngĩ, andũ atatũ thĩinĩ wa bũrũri wa andũ mirioni hakuhĩ 50 ma compromise the rest of the farmers. Yes, magacoka nginya mageka influence atĩ makehere makaheo waiver ya igoti atĩ mbembe ici makũrehe matakũrĩhĩra igoti. Nĩ kũraga tũroraga bũrũri. Mbũrũ andũ tũtirĩ tũrarũkunda nĩ tũkũrũkunda. Ũngĩrora statistics cirauga atĩrĩrĩ by December this year twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩhĩte thirĩ wa 1.4 trillion. Angĩkorwo kĩambĩrĩria gĩa kũhingũra nĩ gũkomba twakomba rĩ tũgũkomba kinya installment ya mbere, installment ya mbere nĩ gũkomba. Koguo ndĩrakwĩra no nginya ũkorwo atĩrĩrĩ mũbangi ũrĩa wabangĩte na projection iria ciekĩtwo cia ũrĩa tũgeka repayment nĩ kuga ciarĩ dead. Angĩkorwo kuma stage 1 wambĩrĩrie gũkomba rĩ tũkinya December tũrĩhe thirĩ wa trillion 1.4 trillion tũgũkorwo tũkombete kinya yani kuga nĩ kuona development igũkorwo ciĩ toro gũtirĩ tũgũkorwo tũgĩka bũrũri. Na bado nĩ tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ Mbũrũ, the cost of doing business thĩinĩ wa bũrũri ũyũ bado nĩ ĩthiĩte igũrũ na ndanauga haha kahinda gathiangu nĩ tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ ta rĩu Mbũrũ nĩ ũrakora can you imagine bũrũri ũyũ kũndũ ona tũtangĩgĩta kũndũ urban atĩ thirikari nĩ ĩratũmĩra over 1 billion gwaka kilomita ĩmwe ya barabara. What is the cost of doing business or what is the cost of infrastructure kana cost of development ira tureka? Ukaigua thirikari ina project ya billion ya hakuhĩ 100 na gũkũ ikamba-inĩ. Ukeyũria atĩrĩrĩ kana mĩgũnda yagĩire goro atĩa ikamba-inĩ kana nĩkĩ gĩkĩ kĩraigĩrĩrwo bilioni 100? I mean damu ĩyo to gĩkorirwo nĩ nuthu ya bũrũri ũrenda kũrenga wĩkĩre damu theri. I mean Ikonya nĩ tũrũmĩte ngima nene gũkĩra kanua ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Nĩguo ndĩreciria atĩ ona ti kũrũma ngima nene gũkĩra kanua, nĩguo ndĩreciria njĩra iria tũratũmĩra nĩcio itarĩ njĩra viable enough, nĩ njĩra itangĩhota. Na Gakuya nĩ make a very interesting point haha tondũ ũrĩa Gakuya arageria kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrarĩha thirĩ kawaida ĩ naturally nĩ kũhũma hũmaga akĩrĩkĩrĩria No ti ũkĩigua mũndũ ũkĩrĩkĩrĩria tondũ Kau kandindĩkĩte no nĩ kũrĩkĩra rĩ. Harĩa November tũkĩiga atĩrĩ na rĩgatũtindĩka tũngĩona kanyamũ kangĩ tumĩrĩrie haha tumĩre kĩndũ kĩngĩ nĩ tũkĩambia na tũrendwo. It's very interesting. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ hihi nĩ twĩkĩte maũndũ na njĩra ĩtarĩ ho. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Mbũrũ, mbeca iria kũrĩa mbeca ciũragĩra bũrũri ũyũ na nĩguo tũgeretie Kiambu kũrĩa kũ improve on mbere ya project ũiguĩte project nĩ yaheo atĩ bilioni 2 he kĩndũ gĩtagwo viability study. Icio tũtiheagwo citũmagĩra mbeca cigana. Kambuni irĩhagwo atĩ gwĩka study kana handũ harĩa nĩ hekũgera bara, and they paid a lot of money, whereas mathĩna maya ma andũ aitũ tũraga namo na nĩ tũmoĩ. We nĩ ũrabatara viability study ya kũmenya andũ a consultancy atĩ maĩ magaci no ithuĩ we tũmoĩ, ithuĩ nĩtũgĩkoragwo thĩna wa maĩ, nĩtũgĩkoragwo thĩna wa barabara, and the money that goes into those studies reke ngwĩre hingo ĩrĩa ĩkaribirwo you'll be shocked. Kũu nĩkuo mbeca cia bũrũri irorĩra. Reke ithiĩ na mbere na kũmũmakia. Ndũgakĩrehe itua wega. Nĩ ũgũtũma rĩu No thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, rũgano rũrũ no ndĩrathiĩ na mbere na kũrũthoma, ndikũrũthomete ruothe rũrĩkĩte. Kenya ĩbanjetĩte atĩ ĩha Kenya has budgeted for external debt repayment of 250 billion 2018-2019. Uga atĩrĩrĩ, atĩ budget ĩrĩa ĩrathondekwo rĩ ĩha 62% according to the 2019 debt strategy paper ĩrĩa yaririicirwo mũthenya wa Thursday kiumia kĩhĩtũku. Domestic debt, yani thirikari gũkorwo ĩgĩkomba gũkũ mabengi marĩa domestically ĩgũbandi 62% of the budget, with external financing, most of it concessional, contributing 38%. Yani nĩ kuga budget ya 2019 yothe nĩ ya ngombo, either cia gũkũ bũrũri-inĩ internal kana cia na nja. No rĩu rĩ, gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, effect yayo nĩ kĩ mheshimiwa? Tondũ thirikari yakomba mabengi rĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũratũma Wanjikũ age mbeca mũhuko. Wanjikũ ndangĩciona tondũ rĩu rĩ, thirikari mabengi rĩ megũteng'erera kũhe thirikari ngombo tondũ wa mbere hau nĩho maramiũke na matingĩthiĩ hathara. Wanjikũ rĩ rĩu nĩwe ũhingagĩrĩrio mũrango tondũ Wanjikũ rĩu nĩwe ũtahagĩrio gĩũthi tondũ mbeca ciothe iria ciĩna thirikari ciakombwo nĩ thirikari. In that particular case mwananchi wa kawaida no ũritũhagĩrwo nĩ gĩũthi tondũ no ũkoragwo akĩambata kĩrĩma kĩritũ mũno tondũ bengi onakorwo no ũmĩũrie ĩngĩenda gũkombithia nyamũ ciĩtagwo treasury bills ĩkombithie thirikari tondũ thirikari no mũhaka ĩrĩhe. Ĩyo nĩ sure bet. Ĩyo korwo sure bet. The other question ĩkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũndũ akombe? Why do you look for a loan in the first place? Nĩ tondũ kĩrĩa ũrenda gwĩka ĩ, kĩrĩa wĩnakĩo ti kĩiganu, koguo ũrenda gũkomba. Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte twage gũkorwo tũiganĩtie kũrogota magoti twĩ ta bũrũri? Very good. Nyitirira point ĩyo oro hau. Nĩ woka harĩa, in fact hau nĩho ngũroraga. Nĩ thengiũ mũno. Nyitirira hau twambe tuoe thimũ nĩgetha tũtikaninĩre mwĩroreri witũ airtime. Kũringana na ũrĩa rũgano rũrũ rũrauga nĩ atĩ kuona rũni we bengi wĩ mwĩroreri wahota gũkorwo ũkĩritũha mũno mwaka wa 2019. Kabeme TV, hello. Good morning. Good morning, ndũkũ wa mbũrũ. Ĩ ngura. Ũcio wa Thĩka. Nĩ ũnyuĩte cai ngura tondũ ndiragĩkũigua wega? Ĩ nĩ nyuĩte ndĩ chonjo. Ũhoro wa rũcinĩ? Ĩ mwega biũ. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ kwenda gũtwĩra atĩa? Kathongeithĩrie ageni acio. Twageithĩka mũno ngura. Ĩ nĩ nginya mũndũ tũbũtia. Na ndũgakĩhaũke, na ndũgakĩhaũke. Na ndaigua nĩ ũkũheo wĩra ũngĩ no tũtirenda. Amba ũrũgamĩrĩre JKA. No nginya iko wima. Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ, ndũngũ ũhoro ngakĩregana naguo. Tondũ wĩiga gũkũ no ta kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩndakomba gathai, nĩndakombete gathai ya mbeca. Njoke ngũre mheshimiwa gakuĩ ndĩmũkombe mbeca, nyambe ndĩhe ũkarĩha gathaia. Njoke ici ingĩ atĩ hũthĩrei. Ũgũre gĩtĩ gwaku. Ona no harĩ ona maciaro fulani megũkorwo magĩciara mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ningĩ iga tũngĩambĩrĩria tũhũrane na ici. O toguo no nĩtwakĩongereirwo indo, maguta makĩongererwo. Na maguta mekuongererwo na indo ici ingĩ ciothe nĩ ciahutirio, ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtahutirio. Ningĩ kũngĩamba gũthiĩ ũguo tondũ nĩ mongereire maguta, ũthii ũcio twarana no nginya harĩa ũgũkinya, nginya harĩa ũgathirĩra. Kuma hau nĩ no gwĩciria ũndũ ũngĩ, no kuongerera thirĩ igũrũ wa ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, angĩkorwo ndarona umithio ũrĩa mbeca irakomba igeka rĩ, angĩrambire gũikara ũguo twambe harĩhwo ũcio. Thengiũ mũno ngura, no tinde wega no ũgĩe na mũthenya wĩna umithio. Rũmwe na inyuĩ. Tũcoke oro kũu Thĩka twarie na Mũnyĩrĩ wa waya. Mũnyĩrĩ. Good morning. Good morning sir. Morning Ndung'u. Ũhoro waku? Ĩ gũkũ Thĩka gũtirĩ na ũru no huho. No ũramaturĩra ngari? Mũno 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 wa grande. Ĩ. Koguo kawĩra gaku tikahĩu Rĩu nĩ ũranjugaga atĩrĩrĩ, wĩra nĩ wĩra. Ĩni. Ngwĩciria nĩ ũrakĩonire rĩu ndĩrarĩ ngũthi. Ĩ. Ĩ nĩ ndĩrathaiga wĩra nĩ wĩra. Thengiũ mũno kwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Ĩ gũtirĩ na ũru, ũngeithĩria athuri acio. Wageithĩka mũno Mũnyĩrĩ. Matongoretio nĩ mũndũ ũrĩa mũkuhĩ biũ. Oh. The sheriff. Thank you, nĩ ndageithĩka Mũnyĩrĩ. Ĩ ni mena ikonya hau. No kayo ndaigana cakayo nĩ mũraihu ĩ. Ti mũraihu tũkũngĩra. Ingĩra ndereti-inĩ Mũnyĩrĩ. Rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti Ndung'u rĩ. Ĩ. Reke nyambe ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Thĩna witũ nĩ kĩndũ kĩmwe Ndung'u. Twambagia ũndũ na tũtirĩkagia. Hau nĩho thirĩ ũraingĩrĩra. Tukambia project ina. Hello. Ndĩrakũigua thiĩ na mbere Mũnyĩrĩ. Twambia project ĩno Ndung'u rĩ. Tukamĩtiganĩria ĩkarĩa mbia na ndĩnarĩka. Katũtangĩamba kũrĩkia katũtangĩamba kwamba kũrĩkia project iria tũkoragwo twambĩtie. Tondũ ta rĩu rĩ nĩ tuonete mabarabara mamwe mambĩtie na matirĩkĩtie. Wa kerĩ tũkona rĩu ndemu nĩ irarugũririo. No irarehe kĩrĩ no irarehe mathĩna thĩna ũguo. Tũkauga atĩrĩrĩ Ndung'u witũ. Project yambio nĩ ĩgatuĩka nĩ yarĩka. Na hau no tũngĩepukana na mathirĩ. No ĩkorwo no kũrugũria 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 kũrugũria. Mathirĩ tũtikũthira. Tũgacoka tũkamera atĩ handũ ha gũkomba na kũu rĩ matangĩũka maige o mũkenya 200 na nĩ tũramenya twĩ milioni nyingĩ tuone mbia iria tũngĩona nyingĩ biũ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ enda gũchallenge ikonya hanini. He barabara ĩho ya majengo mũno mũno njũru mũno na andũ nĩ mahũragĩrwo mũno na makoragĩrwo hau mũno. Ya harĩa Sakdep. Hello. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua. Matangĩgĩtũrorera barabara ĩyo ũrĩa magĩkĩra matawa at least andũ matige kũhũrĩrwo hau mũno. Ũhoro ũcio ndaũigua na nĩngũũkinyia. Ũkinyie. Haya, thank you mũno, thank you mũno Mũnyĩrĩ, tinda wega. Na marĩkia moke marũme gĩkombe gĩa cai Thĩka. Hapo sasa. Gatheru. Gatheru we. Hello. Gatheru nĩ ora. Haya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kana ũtwandĩkĩre message nĩ tũgũcithoma o ũguo tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Uma harĩa uma ũhoro wĩgiĩ taxation. Thirikari ĩna ũgũta wa mwĩcirĩrie, lazy thinking, gũthiĩ gũkomba handũ tuongerere taxes. Kana tu dragnet ya kuongerera taxes ti issue. Tondũ tũtikuongerera andũ aitũ mũrigo. Nĩ kũnenehia tax base harĩa. Na what is worrying nĩ ũrĩa kũigua tũkiuga haha na gakuo. Andũ arĩa tũrarĩhia igoti nĩo tũramomorera. Andũ arĩa tũrenda kũrĩhia igoti kama tũhe kanyamũ kanini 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 tũhote gwĩka atĩ nĩo tũrathiĩ tũkahinga biacara ciao ta gũkũ tũkamaibuthi yothe tũkamaingata na warora ũrĩa ithaka icio iracoka igeka ti ũndũ mũnene kana ũndũ ũngĩtũmire atĩ indo icio ciĩke atĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Buru. One, KRA to me ĩ toro. Tondũ ndĩhotete gũkorwo rĩrĩ ĩkĩingĩra kila mahali gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ aruta kanyamũ gahe kanini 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 kanini. Na nĩkĩo tũragĩa na shortfall ya kĩrĩa. Ũcoke ũririkane ũndũ ũngĩ very important haha. Ũguo tũratindĩra tũkiuga atĩ haha ndĩna mbeca cia Gathaiya ndakomba Gakuya haha nĩgetha ndĩmũrĩhe. Ũririkane mbeca iria ndakomba Gakuya ndinamũkomba exact iria ndĩna thirĩ wa Gathaiya tondũ ciĩna baita. Ũguo nĩ ekũnengera mbeca na 15% na 15% yake ĩkomba kũrenga mbere. Okorwo ngũmũkombaga milioni 15% yake 1,150 egũcirenga nĩgetha anengere ciringi 880 ma 50 no thirĩ wake nĩ wa milioni. No milioni. Koguo yu ũthiaga ũkĩrikagĩra thirĩ-inĩ tondũ ũrĩa ũcio ũngĩ wakomba nĩgetha ũrĩhe ũyũ ĩ o nĩ hagĩa na interest ĩnjĩkĩka atĩa? Yongerereka. Koguo ti kwĩ redeem tũre redeem kuma thirĩ-inĩ no kũrikĩra tũrarikĩra thirĩ-inĩ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũ generate mbeca? Tondũ haha rĩu nĩ tũranindi kũ generate mbeca na tũtiĩ print. Kũ generate mbeca nĩ gwĩka atĩrĩrĩ. Nĩ mũrĩmi ũyũ witũ tũmũ protect. Nĩ gũ subsidize ra mũrĩmi ũyũ witũ. Nĩ kũ empower mũrĩmi wa matumbĩ wa kũrĩa wa njigĩ. Nĩ kũ empower mũrĩmi tũratindaga haha nĩ ndĩrakwĩra mohoro wa matukũ mangĩ haha tũratindaga tũkĩaria ũhoro wa mbembe. Na hingo tũraragia ũhoro wa mbembe mbembe ndĩrakwĩra ithĩaga mũtu ũkarugwo ngima kana ũgeka atĩ. No nake ngima ndĩrĩagwo ĩika nĩ ĩrĩ gĩtoero. Nĩ kũrĩ mboga na andũ na waru na kĩ. Na tũtiaragia ũhoro wa gĩtoero tondũ nĩ tũmatiendaga kwaria. Twarie ũhoro wa mũrĩmi ũrĩa wĩ Nyandarũa. Waru ciake kana nĩ cietwo value addition nĩgetha ihote kuma wega na tũhote ku export. Tũ reduce indo iria tũra import. Twambie ũhoro wa ku export indo nĩgetha tuone mbeca na bũrũri ũtonge. No ithuĩ kĩndũ gĩothe nginya thamaki tũragĩra kũ? China. It is unfortunate. Atĩ nginya thamaki kĩndũ handũ ha tũ encourage anake aitũ arĩa maraima thukuru magĩe na fish ponds and we have enough market ya thamaki, we are still importing fish. Toothpick. Na nginya toothpick na tũmaũndũ tũrĩa andũ aitũ those basic elementary things. Na nĩkĩo niĩ njokagĩria niĩ baba yao ngatho tondũ eciragia ũhoro wa maũndũ marĩa ũrĩa tũngĩgĩra indo icio China macini icio tũke tũ empower anake aitũ mahote gũthondeka kũgĩa na mĩeke ĩyo ya mawĩra kũhota kũ produce indo icio. That is the only way. The other very important thing nĩ atĩ tũyũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũrenda kũmomora ĩ kana tũrenda gwaka? Andũ aya mokĩte makĩgũra haha agĩaka na kĩa mangĩte kũgũra ibanda icio na kĩ. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmaingata tũmamomorere kana twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wao. Tondũ mũndũ ũkoretwo na gĩbanda handũ mbona gakuya mĩaka 10 ĩ na ũguo nĩ ũngĩmwĩra atĩrĩ fine haha nĩ tũrenda gwaka kĩndũ kĩna ĩ na ndagũruta haha ndagũtwara haha. Ũrĩa tũkũ increase tax base itũ rĩ nĩguo ndĩrenda tũ discuss. Reke nyambe thome message ya Mary Shix. Mary Shix akauga atĩrĩrĩ, ngombo igũrũ wa ngombo na kaĩ cia kombo ciĩkaga atĩa, amu the big fish nĩo magunĩkaga. Wanjikũ agacoka kuongererwo marĩhi. Sidhani Kenya nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkomba, nĩ twĩiganĩtie. Nĩ twĩiganĩtie kweli? Twĩ kũraihu mũno. Twĩ kũraya mũno tũngĩkeigania. Parkson Chege akauga atĩrĩrĩ, gũtigakombwo mbeca ingĩ tondũ wa rĩrĩ, he hĩndĩ ndaiguire gũkĩrwo atĩ he mbeca cia ungumania cihithĩtwo mabũrũri ma nanja, citigĩrwo icio cia mbeca irĩhe. By the way, ngathĩti-inĩ oro ĩyo ya Daily Nation yugĩte mbeca iria ciĩ nanja nĩ tiririoni 5, budget itũ ya mĩaka 2. Bro Bruno, niĩ no njugire thirikari no gũteca ĩtecaga mũkenya mũkenya bure na mathirĩ maya ĩkombaga, tondũ kũrĩ itang'a nyingĩ mũno itarĩhaga igoti rĩa billions of money. Thirikari kamũira ĩkombe ndĩambe ĩhĩtane na icio cia magoti na iria ciungumanagio. SportPesa ĩrĩtwo ĩrĩhe ciringi bilioni 10 na milioni 800 thirĩ magoti matarĩhĩte. Thĩna witũ nĩ ũyũ, insatiable greed for money, kana ũkoroku mũnene mũno wa mbeca nĩ ya Kenya, nĩ ya Kenya maigana ũna. Ithuĩ tũtikoragwo tũrũmĩrĩire maũndũ ma ũthii wa na mbere, tũkoragwo tũrũmĩrĩire gwĩtongia, maciaro makarũra ta mbakĩ. Wa Monica wa Kariobangi South, ngombaga nĩguo nyonjorithie baida ĩrĩa nguona ndĩhe thirĩ ũcio, no angĩkorwo ndĩrakomba nĩguo ndĩhe thirĩ wa mbere, ũguo nĩ kuonania ndionjorithĩtie cia mbere wega na ngũtũra ngombaga. Watuĩka ngombo. Mĩhari wa Zima, thirikari ona yakomba ĩcokaga kũiywo nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ oro ĩyo. President ona akomba arĩa arehera meke maendeleo nĩo oru biũ. Nkĩo Ikonya ekugaga tũbute andũ wĩra. Karugo Martin akauga atĩrĩrĩ, mũrigo ũyũ wothe wa mathirĩ ũgathira tweka referendum, tũnyihie iturwa cia atongoria ũtongoria, tondũ mĩcara nĩyo tũrarĩha mbeca nyingĩ ona gũkĩra ũthii wa na mbere. No twatara mĩcara ĩyo ndĩũkaga mbeca nyingĩ mũno ũngĩringithania na budget ĩrĩa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa bũrũri. Kĩrĩa tũkũ increase atĩa? No ndũkagerie kuuga ũguo mbũrũ andũ. Angorwo kwĩ mũrigo watũikarĩire ta ndĩrĩ Wage bill. Nĩ wage bill. No tũngĩnyihanyihia ungumania mheshimiwa rĩ, tũtingĩ afford kũrĩha andũ aya othe. Mũndũ yereke ngũrwo na thirikari ya Mwai wa Kibaki no ĩrĩiyagwo na ĩgaka maũndũ na ĩgathoka mũno. No ndũĩ marĩ na cabinet igana atĩa, andũ 88. Reke ngwĩre ũhoro, tiga cabinet. Kibaki aratoborire damu ya mũico ena 42 cabinet members. Na ndĩrakwĩra no arakire development no irathiĩ na Super Highway nĩ ararĩki. Koguo reke ngwĩre, angorwo kwĩ mũrigo twaigĩrĩrwo, ndĩciragia mũndũ wĩtagwo mũbeberu haha nĩ egũtũcorera tũcoreire, agatũikĩirie kĩana ngingo akĩmenya inyuĩ ũũ mũreciria mũgũkorwo ũguo economically, nĩgetha ndĩmũnyite biũ ndĩmuohe, tũkũmuoha na gatiba ĩno. Gatiba ĩyo reke ngwĩre nĩ yatũitire economically. Economy itũ rĩ, rĩu ta rĩu ndathoma haha 2019 rĩ, atĩ tũra support economy na gũkomba. No Ikonya nĩ arehe point ya kũ expand tax base. Yes. Ũndũ tũtũrĩte twaragĩrĩria no tũtionaga ũkĩ-implement. Thirikari nĩ maũndũ marĩkũ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩ-implement thaa ici nĩgetha tuongerere andũ arĩa mararĩha magoti. Naigua mũndũ hau akiuga atĩ hena itanga citarĩhaga mabilioni ma mbeca in taxes. No ũma nĩ atĩ andũ arĩa anini mũno nĩo matarĩhaga magoti. Ona ũtanathiĩ mbũrũ wa ndũng'ũ haraihu rĩ, angĩkorwo no harĩ itanga irathiĩ ikarehe nyamũ ĩgwĩtwo mbembe, ikaheo waiver ya igoti rĩ, cukari tondũ ũrarehirwo ũkaheo waiver rĩ, mbeca igakiuma kũ? Ĩtigũthondekera itanga mbia. Tũkũ improve atĩa? No twĩkire atĩrĩrĩ, o ũrĩa njugire, nĩ tũrabatara bũrũri ũyũ tũkorwo tũkĩen andũ aingĩ, as many people as possible, makorwo mũndũ he kaũndũ areka, wa mbere akahota kwĩhũnia we mwene nĩgetha kuma hau ahote kũrĩha igoti. Ũguo noguo njĩra ĩrĩa tũrĩtũmĩra gwaka bũrũri ũyũ, tondũ ndũngĩkĩnjĩra ndĩhe igoti na nginya kũhũna ndihũnĩte. Tũcoke twethane na andũ aya methemaga kũrĩha igoti, acio methanwo nao ona kana me rungu wa iria nĩ methanwo nao, thirikari ĩna ũhoti, tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhũthĩra. Tondũ twathiĩ na mbere gũkomba rĩ, nĩ tũrĩkinya handũ tũremwo nĩ gũkomba, ona mũndũ nĩ akinya handũ ũgatuĩka ndũrĩ credit othe, ũgekĩrwo kũrĩa CRB. Rĩu na ithuĩ ta bũrũri twahota gwakinya hau tũtuĩke tũtirĩ credit othe, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũkombera nginya twambe tũrĩhe mathirĩ marĩa twĩ namo. Comment ya mũthia ũhoro wĩgiĩ ũyũ. Nĩronire mũndũ na haha akinyitwo na stickers cia KRA cia billions of money akĩ tax itanga icio tũraria ũhoro wacio. Acio nĩo maroraga economy ĩno. Andũ arĩa tũguo nũguo twĩ kũrĩ economy nayo Nĩkĩ athondekaga? Joy. Point ĩrĩa ngwenda gũmĩkia. Nĩ rĩrĩ anake arĩa acio Gathai araria ũhoro wao nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ-empower kũmahe mĩeke ya mawĩra. But me, I have a problem with policies iria imĩkagwo nĩ thirikari atĩ maũndũ marĩa tũrona matirathĩrĩrio tũgĩkĩrĩra anake aitũ marĩkia thukuru tũramonia gũtha. Rĩu wĩra ũrĩa mũnene biũ na advertisement ĩrĩa nyingĩ biũ ĩ nĩ ũrĩa tũgũtha. We magana marĩa merĩ wĩnamo handũ ha thirikari ikuonia ũrĩa ũkũ-invest ũkũiga njui ũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe na kĩ ĩrakũ encourage atĩrĩrĩ atĩ atĩ ĩkahingũra mũndũ ũngĩ harĩa ĩkamũhe hinya na moraiti nyingĩ mũno atĩ magana marĩa merĩ wĩnamo kana ngiri ĩrĩa ũthũkũmire kĩbarũa uma ĩ wĩigĩrĩre mũbira wa Manchester na tĩrĩ rahũrĩra Kenya na gũtirĩ brother arahũra kana gũtirĩ handũ wĩigĩrĩre atĩ atĩ ũgerie raki yaku hau. I mean, we are losing this generation. Let me tell you something. Ati nyamũ icio cia niĩ, to me, I have a problem tondũ nĩ ũgũkorwo tũkĩonia andũ aya ũhoro wa mĩeke ya gũthondeka ũtonga na kũmahe subsidies kũmarehera tũmacini twa gũthondeka toothpick ũrĩa tũreka kũrĩa kũmarehera mwaiguire tũkiuga ũhoro wa macini cia gũthondeka kabro anake aitũ tũmagũrĩre China macini cia gũthondeka kabro nĩgetha kabro iria ciothe irekĩrwo Kiambu itikage gũkorwo atĩ tũrahe contract atĩ mũhĩndĩ okĩte kabro anake aitũ no mahote gũthondeka kabro. You just empower them with a machine hau anake 10 kaũndũ kau aya angĩ kaũndũ kau aya othe nĩo mekũruta tax kanyamũ kanini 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 kaihũrie kĩondo kĩrĩkũ kĩondo kĩrĩa no mwanake ũyũ nĩ kũhũra tũramũhũra na twamacokanĩrĩria amwe maime ũrevi-inĩ tũmonie njĩra ĩ na tũmatrain ningĩ no mbara. Anyway, comment yaku ya mũthia ũhoro wĩgiĩ ngombo. Niĩ ndĩreciria ũhoro wa ngombo rĩ nĩ twagĩrĩire gũkinya handũ tuge enough enough tondũ ona thaa ici tũngĩthiĩ angĩkorwo red flag ndĩgĩkorwo yoneka yumagĩra handũ hangĩ ĩyo nĩ that sign of red flag atĩ tũtirahota gwĩ sustain kũrĩha mathirĩ atĩ tũkĩrĩha mathirĩ tũkwamba gũkomba nĩgetha tũrĩhe. In that particular case koguo case study ĩyo ĩratwĩra atĩa ĩratwĩra nĩ twambe tũiganie ngombo twambe tũrĩhe mathirĩ marĩa twĩ namo twambe twĩyohe twĩke atĩa twĩyohe tũrĩhe mathirĩ na nĩguo ngũria mũnene wa bũrũri nĩkĩ tũtige gũtiga bũrũri ũyũ wĩ irima rĩa mathirĩ kaĩ twambe twĩcirie how do we deal with the current debt. Rĩrĩ mbũrũ tũkĩrĩkia hau 2012 Kenya yarĩ na mathirĩ ma 1.7 trillion thaa ici mathirĩ ma bũrũri makinyĩte 5 I think 5.5 trillion or 5.6 so na no tũrathi twambatĩte. Aya, ũndũ ũcio wĩ karatathi ka namba 6 thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na nĩ twakĩwarĩrĩria mũno na nĩ thengio mũno. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũndũ wĩ karatathi ka namba 2 thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya People Daily yugĩte atĩrĩrĩ karatathi namba 2 atĩ kũrĩa thibitarĩ ya Kiambu mũndũ ũgwĩtwo Sabina Chege ũrĩa akoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge mena woman rep wa kũrĩa Kiambu nĩ marathire maracera thibitarĩ ya Kiambu ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ kũratuĩka atĩ kwĩna ciana 60 iria ikuĩte thĩinĩ wa mĩeri 2. Rĩu rĩ andũ acio erĩ mathiĩ gũcera thibitarĩ-inĩ ya Kiambu services at Kiambu Hospital satisfactory nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Sabina arauga. No rĩu njũrie atĩrĩrĩ Ikonya, services ciahota atĩa gũkorwo ciĩ satisfactory angĩkorwo na ĩno nĩ riboti inyuĩ mwĩ county government mwarutire nĩ inyuĩ mwaugire hena ciana 60 cikuĩte services ciahota atĩa gũkorwo ciĩ satisfactory angĩkorwo hena ciana 60 cikuĩte thĩinĩ wa mĩeri 2? No kona negligence ya nurses koguo niĩ kĩrĩa ingĩamba kuga Amba tige tũigue explanation kama ũrĩa ũthiĩte speculation Kĩangũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma biũ tondũ ũhoro wa ma ũngĩaga kwario na ũngĩaga kũheana facts as they are nĩ kũgĩa na thĩna. Ciana 60 icio irerwo ikuĩte ĩ every death that happens thĩinĩ wa thibitarĩ o yothe must be recorded. Okay, must be recorded nĩgetha atĩ ona ũngĩũka record ciothe nĩ ũgũciona hau. Kiambu thibitarĩ within those 2 months gwaciarirwo ciana 2,240. What has been recorded gũkua ĩ nĩ ciana 60. Let me tell you something. Sabina hingo ĩrĩa arokire in her capacity as the chair wa kamĩtĩ ya health ya bũrũri na maroka na women rep wa Kiambu and I want to congratulate them atĩ nĩ marathire tondũ niĩ ndĩrarĩ kuo ira rũcinĩ niĩ twĩna governor gũtirĩ kũndũ itanathire gũtirĩ handũ itanona ona ha. Kĩrĩa kĩratũma record ici cikorwo cihana ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩhũthũ mũno. Ũngĩthikĩrĩria Sabina nĩ araigire nĩ marekire interview andũ arĩa othe mararĩ kũu maraigua atĩ Kiambu nĩ catchment area tũrathondeka andũ a kũndũ gũtano kaunti 5 iria ithiũrũrũkĩirie Kiambu othe mokaga Kiambu including Nairobi. Area ĩno yothe ya Mathare na Nakuru na Gĩthogoro na kĩguothe mokaga Kiambu. That is not na tiga ũcio ti ũndũ mũnene. Thibitarĩ iria ciothe ciĩ Kiambu private iria faith based na iria cigĩtwo nĩ andũ Matũragio na ngumo yao ĩtũragio nĩ gũkorwo atĩ matirarekondi ikuũ nyingĩ, nĩkĩo thibitarĩ private cigĩaga status. So koguo ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa magĩa na mũtumia ũrenda kũgĩa mwana wahatĩrĩrĩka na arona ndagũtobora, atũmagwo general. Mũndũ ũrĩa woneka nĩ gĩkĩ nĩ gĩthĩna nĩ gĩgũtũrehera thĩna, nĩgetha gĩkuũ gĩkĩ gĩtikarekondwo gũkũ private hospital ĩno gũtaragwo atĩ thibitarĩ ĩno andũ nĩ makuagĩra ĩ, matũmagwo Kiambu. Na Kiambu nĩ ya thirikari, ndũnjaga kwadimiti mũndũ wothe, koguo moka nĩ wĩka atĩa, nĩ ũkũmaadmit. Ndũngĩingata mũndũ. Gĩkuũ kĩu ĩ gĩkũrekonderwo kũ? Kiambu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩingata tondũ nĩ ya thirikari. Gĩkuũ kĩu gĩkũrekonderwo Kiambu. Hingo ĩyo waigua atĩ andũ maraima kuma from as far as Kajiado and all those other places. Hingo ĩrĩa mũtumia agĩa ambia anyitwo nĩ ruo rwa mwana, na records are very clear atĩ mũtumia arĩa maatendaga clinic Kiambu, maka-attend clinic ciothe na makagĩra ciana Kiambu, nginya maita maingĩ nĩ tũra record zero deaths. Aya othe ona clinic matiokĩte Kiambu, ti mũndũ ũrũmĩrĩirwo gũkũ atũĩkaine status yake yake, nĩ mũndũ wa Kajiado wakinya nĩ kũgĩa mwana amenya nĩ wagĩrĩire kĩa. Koguo agĩũka nĩ kũndũ akuirwo nĩ nduthi, kũndũ akire na mathĩna maingĩ mũno. Abortions iria igeragia gũprocure cioka finally irekondakĩrwo icio harĩa. So cumulatively you get a figure, but ũngĩthiĩ Kiambu thibitarĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo kũu, I will tell you mũndũ ũrĩa ũreka ũguo nĩ arahĩtia mũno, atĩ no atũme a discourage andũ arĩa maruta wĩra kũu. Because they're doing an incredible job. Niĩ mbũrũ reke njuge atĩrĩrĩ, wa mbere ndirĩ wa Kiambu, no kũringana na ngĩthikĩrĩria kũringana na ng'ano iria tũkiugĩte, na nĩ wega mheshimiwa Ikonye haha nĩ ahota gũtarĩria, at least we have a clearer picture. Na mũthenya wa ira nĩ tũraiguire governor wa Kiambu agĩtarĩria oro hamwe na women rep arathiĩ mwenyewe areyonera na maitho make. Na hau nĩ important mũno. It is very important. For the first time baraheana a very good comment na rĩga tũbatiĩ gũsupport. No njuge atĩrĩrĩ, niĩ reke njuge actually to ira niĩ rĩmwe nĩ cakayaga mũno na kaunti ya Kiambu, no nĩ ũhoro nginya warĩcĩtwo nĩ former governor wa Kiambu William Kabogo. Nĩ augire atĩrĩrĩ, kaunti ya Kiambu kana health facilities cia Kiambu nĩ ikoragwo ciĩ strained, na mheshimiwa Ikonya acokera ũhoro ũcio atĩ kaunti iria ciothe ithiũrũrũkĩte Kiambu rĩ, ngwĩciria nĩ magĩkorwo hihi na medical services njega mũno, tondũ kaunti iria ciothe neighboring matwaraga arwaru ao Kiambu. So na nĩ ũkũririkana ndiĩka kwarĩria last year, late last year bado kwarĩ na ũhoro wa congestion o thibitarĩ ĩyo ya Kiambu, tondũ nĩ thirikari, nĩ thibitarĩ ya thirikari na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkacokithio. Na angĩ ũrona warora TV-inĩ mbica iria tũronagio TV-inĩ mũthenya wa ira rĩ, bado nĩ ũkuona ona section ĩyo ya kũheo ciana nĩ ũkuona andũ maracĩa. So for one twambe tũ admit na twĩtĩkĩre atĩ thibitarĩ ĩyo ya Kiambu rĩ nĩ congested na ĩna strain. However, na governor aratarĩria wega, arauga atĩrĩrĩ, ikuũ ici nyingĩ harĩ ici 60 iragwetwo rĩ, nyingĩ ikoragwo irĩ cia referral. Referral nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ either ahereirwo mwana kana aumĩte thibitarĩ ĩngĩ kwaritũha mũno rĩ, agĩtũmwo gũkũ gwa thirikari. So ndirenda kuga purely they are not to blame. However, tũtingĩmaigĩrĩra mũrigo wothe, tondũ no tuge atĩrĩrĩ nĩ makĩgeretie harĩa hihi hanini mangĩhota, na no mena records ya ciana 2,000 na magana igũrũ, no iria hihi gĩkuĩte nĩ mĩrongo igana, nĩ 60. So it is very unfair kumahũra atĩ nĩ negligence kana matikoretwo makĩruta wĩra na njĩra njega. Nĩ nguga management yothe gũtirĩ handũ tũngiuga atĩ overload atĩ nĩwe gũtũma kũgĩe na hathara ya ikuũ cia ciana ta icio. Koguo ngwĩciria atĩrĩrĩ, no hakinya handũ ona ngorwo thibitarĩ nĩ ya thirikari rĩ, ũngĩmenya ndũrĩ na gĩtanda gĩa kũadmit mũrwaru ũcio rĩ, in the first place wakĩmuoya ũmũige kũ? Rĩu ũcio ũngĩhĩtia ũgage kwadimiti mũndũ thibitarĩ watho nĩ ũregete, watho ndwĩtĩkĩrĩtie thibitarĩ gũcokithia mũndũ. Ũngĩcokithia mũndũ ta rĩu ta imagine nĩ mũtumia nĩ mũritũ, itanda ciaku ciothe nĩ njihũre, wathiĩ kũmarĩra thĩ, kaba mwarĩre thĩ gũkĩra agakuĩra bara, tondũ agĩũka gũkũ na mheshimiwa gakuhinga twĩrĩgĩte nake last week nĩaigire kaũndũ, last week but one nĩaigire kaũndũ very interesting atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo ũhoro debate ĩno ya ũhoro wa health nĩ tũbatiĩ kũmĩararamia gwĩ kaũntĩ ciothe. Ta rĩu nake akĩheana example akiuga atĩrĩ, ta rĩu gwĩ thibitarĩ ya gwake atũraga arĩraga ĩrĩke na ndĩrĩ ĩrarĩka. Rĩu koguo arabiri thirikari atĩrĩrĩ, korwo yake no ĩrĩke ĩ, andũ acio a gwake nĩ matiga gũka Kiambu, nĩ twahota gwĩka atĩa? Koguo nĩ tũrabatara kũ invest ona Nairobi, tũthondeke facilities nyingĩ Nairobi ta ĩyo gwaku ĩrĩke, nĩgetha ũhote kũ mwena mũbango wa kũ expand thibitarĩ ya Kiambu nĩ ĩratuĩkire level 5, koguo nĩ tũraheo conditional grant na nĩ tũrenda kwambia kũmĩaka na igũrũ rĩu, at least kũgĩe na more capacity. No nĩ ngũmoria mathiĩ na mbere kũheana good services, matige kũnegena nĩ andũ gũka marĩa ona kĩrĩa kĩratũma andũ moke, matige kũnegena atĩ tũkire mũno. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ moke maroka nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Maroka nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Maroka nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ nĩ kwega. Maraburani tondũ nĩ kwega na mũthondeke thibitarĩ cianyu. No rĩu wa mbere rĩ, ona majority akĩnegenaga rĩ, atige gũtinda akĩorota Nairobi. Nairobi tũtiroga kwa. Ona na statistics. Statistics iroragwo na rĩrĩ. Ona igua atĩ Kiambu atĩ kwĩna andũ aingĩ mena mũkingo. No aya mokire mathimwo. Rĩu statistics ũgatigĩrwo. Mheshimiwa Ugoro. Ke njuge horo kwĩ mwĩroreri na njuge nĩ mwakĩigua mathirĩ ũrĩa matũtindĩkĩte na no wega kũmenya atĩrĩrĩ mũrigo gakĩoneka ũrĩa karĩina koguo mũrigo ũyũ tũtiherera tondũ ũyũ nĩ mũrigo na tũngĩgĩthaka tũrege kũrĩha mathirĩ maya rĩ tũgũkora bũrũri ũkĩambĩrĩria ku auctionwo. Koguo njuge tũnyitanĩre na tũkĩthaithe thirikari itũ ĩtĩkĩre kũrĩha mathirĩ maya na gacĩra karĩa hihi gatekũhinyĩrĩria mũndũ wa kawaida. Na niĩ ndarora njĩra ĩno ngauga atĩrĩrĩ tũtigahinyĩrĩrie ningĩ Wanjikũ oro rĩngĩ athiĩ mathirĩ matuĩke matangĩhota kũheo gathirĩ kanini bengi nĩ ũndũ wa thirikari ĩngĩkuire indo ciothe gũkũ domestic. O njuge niĩ korwo no nĩ ingĩũrio ingĩhoya mũnene wa bũrũri appetite ya mathirĩ tũpunguze nĩgetha tũhote kwamba gũtiriti mathirĩ marĩa twĩ namo. Ngwenda kwĩyarĩria niĩ mwene na njarĩrie Mheshimiwa Gakuya na andũ arĩa othe mũingĩ wokĩrire tene ũgĩthiĩ ũgĩthura atĩ twathurirwo na tũkĩheo wĩigĩrĩrĩku nĩgetha tũteithie andũ tũmanyihĩrie mũrigo ti tũmongerere mũrigo. Ndathaitha ma andũ arĩa mathiaga magatua matua manginya kũmomorera andũ na kũmanina kĩbiacara na kũmaritũhĩria mĩtũrĩre tũikare twĩyũrie kerĩ kana andũ aya matũthurire tũmahũthahũthĩrie mũtũrĩre kana tũmaritũhĩrie mũtũrĩre. Niĩ ingĩenda tũkaranagĩria na andũ aya tondũ aya nĩ andũ aitũ na andũ aya no tũkamabatara na tũtiramenda atĩ nĩgetha matũheage kura, tũramenda nĩgetha o kanyamũ kanini kanini karĩa mekũhota contribute to the economy tume mũtondo-inĩ ũrĩa wa mathirĩ marĩa na njĩra ĩrĩa tũngĩhota gwĩka ũguo nĩ kũ empower mũndũ ũyũ already wĩna biacara. Ĩkia gathaia. Thank you mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũtirithania na ithuĩ. Ngĩrĩkia niĩ no njuge CS Rotich nyihanyihia appetite ya mathirĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũnoga mũno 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 na kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na honge ciothe cia thirikari tiririoni ici ithano iratuĩka ciĩ mabũrũri ma nanja nĩ igĩrwo tondũ arĩa matwarĩte kuo nĩ moĩkaine nĩgetha tũthiĩ na mbere gwaka bũrũri. Asante. Thank you. Na JKL afternoon ĩtũhe status yao ya marũri na kũrĩa. Makinyanĩtie.